Mũmbunge wa Ndaragwa Waweru Nderitu augĩte gavana Waithaka nĩagararĩte watho nĩ kwaga kwaranĩria na anyiti itemi kaunti-inĩ ĩyo. Hau kabere nĩ gwetĩkanĩirio atĩ yunivasĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩgĩakwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, kuona nĩ gĩtigĩtwo thutha ũthii-inĩ wa nambere. Mũmbunge ũcio augĩte nĩakũnyitanĩra na mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kũregana na itua rĩu rĩa gavana Waithaka. Koguo gavana na niwe mũtongoria witũ wa county ni wĩigĩrĩrĩki wake afange participation ya county nigetha mũndũ wothe akorwo decision ika decide university kĩbĩbĩri kana Kinangofu kana harĩa hangĩ nigetha akorwo nĩ mũikari ũcio wa Ndaragwa akorwo akĩmenya niwe watuire itua rĩu. No gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩthiĩ aikare thĩ aethe executive area tatu ana amere wĩra ũrĩa twenda mũrute nĩ ũyũ. Tũgĩthiĩ mwena wa Kajiado, mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Joseph Manje augĩte nĩanyitanĩire na thirikari nene gwaka barabara ya Gataka gũthiĩ Rongai. Ikinya rĩrĩ rĩkinyũrĩkĩtio nĩguo kũnina mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Magadi. Manje arĩtie ũũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrora harĩa waki wa barabara ĩyo ũkinyĩte. Kwanjia barabara ya gatatu ĩrĩa riumaga Matathia ĩkahĩtũkĩra Mirisho ĩkahĩtũkĩra haha Forest ĩkaimĩra Gataka ĩkaimĩra Cooperative College ĩkaingĩra Nairobi nigetha tweherie ngari iria ciothe ithiaga Rongai iria itindaga igĩtindĩkana na iria ithiaga Ngong'o gũtindĩkana. Kũngĩ nĩ atĩ kumana na kuongerereka gwa ciana iria iratiga thukuru nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwandĩkwo mawĩra ma gũtua mũgũka na mĩraa mwena wa Embu, County Commissioner Esther Maina nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aciari na andũ arĩa maragarara ihoto cia ciana ici. Augĩte thirikari nĩ kũmoera makinya mahiũ ma kĩwatho. Ũhoro ũthiaga na mbere gũkũ kaunti ĩno ya Embu, ũhoro wa ciana gũthiĩ thukuru magathiĩ mũgũka-inĩ na magathiĩ ũhoro wa bangi. Twenda kũruta onyo kũrĩ andũ arĩa macokete kũheaga ciana mawĩra, especially mĩgũnda-inĩ ya macadamia, gũkora ciana iria aruta wĩra ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ thukuru kana ingĩ iratua mũgũka. Ta thirikari tũtigwĩtĩkĩra na twanjĩtie rate kana gũthigatana nao twĩna borithi nĩgetha tũhote kũmacokia thukuru. Na mũthia, igongona rĩa 12 rĩa Fleo rĩratabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Igongona rĩu rĩrĩa rĩũĩkaine ta Africa Let's Worship nĩ rĩa kũrehe arũmĩrĩri a ndini ya Gĩkristo kũhoera bũrũri ũtukũ mũgima. Igongona rĩu rĩrathanganĩirio kanitha-inĩ wa Winners Chapel na rĩrekinĩtio nĩ makĩria ma arũmĩrĩri 20,000 kuma makanitha magana matatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ceceni ya Citizen TV ĩrĩa nĩ ĩmwe na ceceni ĩno ya Inooro TV nĩ amwe a arĩa marathanganagia igongona rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjikũ.